But for now, ndenda kwa dakika nini nigetha njoke tuingire thiini wa undu ucio ungi. For the next 30 minutes. Amen. That 30 minutes ni enough. Ndenda gwita Kate. Hallelujah. Kate yoke haha. Rugamia roho yake goko na ini giki. Niguo. Ciugo iria Ngai akumwira atwire ri. Amina. Atwire. Oh yes. Uria kutwira ri. Amina. Ndagika 30 ri. Niguo. Ikiri njega. Ni njega. Ndomuhurira ruhiru wega tafadhali. Hallelujah. Hura ruhiru wega. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Amen. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Umuthi gutiri na heho githitiguo. Leo kuna baridi. And I thank God tondu ni Ngai mwihokeku. Ritwa ria Jesu rirogocwo. Ngeithio guo ta mundu wihokete Ngai. Ngeithio guo ta mundu wetereire Mwathani. Bwana asifiwe. Hallelujah. Glory be to the name of Jesus. Amen. Thank you mutugatiri. Na niyo nigutite. Na ti ndungata nyingi muno ndiaga. Ti undu wa gucimena. No niyo nigutite. Niyo nigwendete kumuriku-ini wa ngoro yakwa. Na nindakena ni tondu wa kunjitikiria thiini wa kigongona giaku. I don't take it for granted. Ni undu wa kuhe kigongona giaku. Ngiona mundu wothe urakuhe kigongona giake okinyange na ni ariheire thogora wa kigongona kiu. Ucio ni mundu gwitikitie na ni mundu wikiria githiini waku. Mwathani Jesu arogocwo. Nindakena ni kumuona aria njui na iria itoi. Riri ti rita riakwa ria mbere guka guku. Ni njukite o guku. Ngoro yakwa irituhite muno ngirugamio haria. Na maundu maria ndendaga kuigua timo ndaiguire. No ni gukumwo ndakumirwo. Bwana asifiwe sana. Tondu nyumba-ini ya Ngai ni kuri nginya gukumwo. Na ndungata ino ya Ngai ni uwi ati ni umwe wa aria mangigiria gwika undu njage gwika. Mwathani arogocwo tondu ni ndimutiite. Njitagwo Njeri kana Catherine na aria manjoi mitandao-ini njitagwo Kate Jijo. Nie mutumia uria utari muthomu no njaragia githungu tondu gutire kindu Ngai atangi guthomithia. Bwana Yesu asifiwe sana. I'm not a mediocre person. Kiu ni githungu. Bwana asifiwe sana. Ndi nyina wa ciana nyingi muno. Umwe wa gwiciarira muiritu mugima na ni murata wa mutungatiri ni anjirire ngugeithie na njira ni umutete. Ndakimwira ni gukinyia ndumiriri. Thomaga kuria PCA nie ndi mu Presbyterian nikuo ndereirwo nikuo kiria ndikiumite na nikuo kirutururirwo tondu gwitu ni tureraga iheo na ni ndereirwo kuo ginya no ngoro ndikinyanĩire ni hari ikinya nginyukitie. Mwathani arogocwo na ni ndumirwo na ngeithi kuma gwitu tondu mutungatiri ni oende guku. Nie ndithiaga ta mwana utari na ithe na ndina ngeithi cianyu ni mwaciamukira. Mwathani arogocwo muno. Njoke njuge ni ngenetio ni Ngai ni tondu wa kuhonokia kunjiguira tha na kunyamura nigetha ndimutungate. No tungata uyo na mundu angegeria kura ndoraga biu tondu ndanageria kura ginya mutungatiri wanyu akandindikiriria ngamenya nani ndekunyona ngora. No na ingiura kana no ngiura Mwathani akoragwe hamwe na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Koguo ndi muhonoku na ndoka tu gucokia ngatho ni tondu uria Ngai ekite. Mutungatiri ndimwe kahinda kanene muno na rimwe ni ndigagwo kana ni gugwita biu mutungatiri tondu wa haria tumanitie nawe. No ndarora Ngai waku uria ekite ngeririria Ngai waku na ngeririria Ngai wa ihenya. Bwana asifiwe sana. Mungikorwo mutioi Ngai wa ihenya ni akoragwo guku. Ngai wa guku ni wa gutengera. Bwana asifiwe sana.
miakera reho kahinda karareho hanini mutungatiri uguo rari tiguo rahanaga mani ndironire nginya ni onorete Ngai akumio githe tiguo Ngai wa nyama niokete kundu kuriku na Ngai ni mwega tondu ni agaruranagia maundu Ngai ni agaruraga riboti ya mundu uri andu marakuira makaga gukumenya umuthi ndahoya muthenya wa umuthi Ngai arokugarurira ritwa riaku uri andu marakuira matigakumenya uguo umuthi Ngai arokuhitha gwa kahinda nigetha twa gukugarurira ritwa aria maronaga we mutheni makore ni ucenjeirio ritwa riaku aria maraugaga we nduri kiene makore ni ucenjeirio ritwa riaku tondu tutungataga Ngai wa ihinda ringi ritwa ria Jesu rirogocwo guku ni kwega na kirathimo giakwa ni ndutite guku ndikuga haha no ni ndutite na we muira ni ndutite na nigukenera Ngai ni tondu wa inyuĩ inyuothe na ndungata cia Ngai iria ciguku muvia Ngai akurathime na nie nikuhijack ndahijackire muvia ni tondu wa maundu matiganite Ngai akurathime ndungata ya Ngai ndenda turugame ithuothe nigetha tuingire kiugo-ini kia Ngai ndagika nini muno kuria gwitu ni kuri karwimbo tuinaga tukauga Jesu ni tugukugoca Bwana asifiwe sana gutire kindu gikenagia Ngai na gutire kindu kihutagia ngoro ya Ngai ta kumugoca ritwa ria Jesu rirogocwo nawe wamenya hitho yo ya kugoca Jesu ni athaga thirikari ya matu-ini gutungatire ndemoira ate ni atungatagira mundu Bwana asifiwe sana muthenya ungi ndirari na kieha umuthi Ngai ni akiguithetie thi otanguete mbukangite muthenya ungi ndirari na maithori umuthi ndire na maithori muthenya ungi ndirari na kieha ni kurigwo guguikara atia no umuthi Ngai ni aheanite hanja ni tondu ni Ngai mwihokeku Jesu ni tugukugoca wabararie tu guoko gwaku na iguru wira Jesu ni ndakugoca regardless of what you are going through wira Jesu ni gukugoca Jesu ni tugukugoca Jesu Jesu ga toromeka Ngai Jesu rakame
Tuka muno mbere yaku nigetha utwaririe muthamaki Ngai. Jehova ni wega ni gutuhe ihinda ringi ria guka nyumba-ini yaku nigetha tukugoca tugwekerera na tugutie Mwathani. Ni wega ni tondu wa tha ciaku iria tukinyagiria o rucini Ngai. Ni wega we Ngai ucenjagia muturire wa mundu. Ritwa riaku rirogocwo na rirotio muno Ngai. Rucini rwa umuthi ni ndahoya uhuthire ta uria ukwenda. Kungikorwo Ngai kwina undu kindu kana mundu ungigiria Ngai wa Isiraeli kuhota gugutungata rucini rwega, ndahoya Mwathani gutherio niwe na kuhuthirwo niwe ta uria ukwenda. Ni wega Ngai tondu wa gutuiguira tha, ni wega ni tondu wa tha ciaku. Na riu Ngai tuoya hinya na wathani Mwathani, tugikania ndaimono ciothe iria ciambararagia iguru ria kiugo giaku Ngai. Twashiga rungu rwa maguru maku thiini wa ritwa ria Jesu. We submit ourselves to the authority of Jesus. We submit our pressures to the authority of Jesus. We submit our problems to the authority of Jesus. We submit our mind, oh God. We submit our spirit, oh God, to the mind of Jesus. Father, we love you and we worship you. We love you, Jesus. We give you all the glory. Yes, Lord. Kiugo giaku githie na mbere Mwathani. Reke kiugo kiu gitutungatire Ngai wa mwega. Reke kiugo kiu gitukanie. Reke kiugo kiu gituhonokie. Reke kiugo kiu gituhonie. Thiini wa ritwa ria Jesu. We love you, we worship you. We love you, Jesus. Give you all the glory and we magnify your name. Thank you, Jesus. Because we pray this trusting and believing in Jesus' name. Amen. Amen. Let us appreciate the Lord even as we sit down. Kay tohorera Jesu rohe rwega tutoke tukale. Tohorera Jesu rohe rwega. Letharone mohorera. Tutoke waege tujia kuikale. Thank you, Jesus. Thafuri mirongo ena. Psalms 40 from verse number 1. The Bible says, I waited patiently for the Lord. He turned to me and heard my cry. He lifted me out of the slimy pit, out of the mud and mire. He set my feet on a rock and gave me a firm place to stand. He put a new song in my mouth, a hymn of praise to our God. Many will see and fear and put their trust in the Lord. Thomera tu Biblia ya Gikuyu ndaguthaitha. Thaburi mirongo ena. Hallelujah. Rurukiro cio muriganitio mwire ni ukurutwo itomboya-ini umuthi. Tiramakania ni itomboya ria muthemba uriku we thiini wario. No Ngai ni egukuruta itomboya-ini. Bwana asifiwe sana. Amen. Thaburi mirongo ena. Hallelujah. Twambiririe hau imwe. Verse 1. Amina. Thank you, Jesus. Ndetereire Mwathani andeithie ongirĩrĩirie. Amen. Nake agĩthikĩrĩria na akĩigua kĩrĩro gĩakwa. Kĩnduta irima-inĩ rĩrĩa rĩrĩũru o thĩinĩ wa mũtondo mũriku mũno. Yes. Akĩndũgamia igũrũ wa ihiga, akĩhotithia kwĩhanda wega. Agĩkĩra rwĩmbo rwerũ kanua-inĩ gakwa rwa kũgoca Ngai witũ naruo. Andũ aingĩ marĩonaga ũguo magetigĩra, magakĩiga mwĩhoko wao harĩ Mwathani. Amen. Kũrathimwo rĩ. Amen. Ketukinyie hau. Amen. Hallelujah. Ndetereire Mwathani ongirĩrĩirie. Ndetereire Mwathani ongirĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Gweterera nĩ kũrĩ ruo rĩmwe, na nĩ kũrĩ ũtiganu wa gweterera, nĩ kũrĩ ũtiganu wa gweterera Mwathani na gweterera Mwathani o ukirĩrĩirie. Bwana asifiwe.
nĩ kũrĩ andũ metagĩrĩra mwathani no mamwetagĩrĩra makenegenaga nĩ kũrĩ andũ metagĩrĩra mwathani o makĩũragia ciũria no nĩ kũrĩ gweterera mwathani o ũkirĩrĩirie nĩ kũrĩ gweterera Ngai o ũkirĩrĩirie ũtekũnegena nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũragerera gweterera ndetereire mwathani ngirĩrĩirie nĩ kũrĩ maũndũ ndageragĩra nĩ kũrĩ maithori ndarĩ namo nĩ kũrĩ ruo ndarĩ naruo nĩ kũrĩ gũcakaya ndacakayaga no nĩ ndetereire mwathani o ngirĩrĩirie niĩ itekũmũria ciũria nĩ ndetereire Ngai o ngĩmũgocaga o ngĩmũheaga rwĩmbo rwa ũgoci nĩ ndetereire mwathani o ngĩmũkumagia rĩmwe maũndũ makaritũha ngaremwo nĩ kũrũgama na magũrũ rĩmwe ngathiĩ ngĩkurumaga rĩmwe ngathiĩ ngĩgitũkaga no njetereire mwathani o ngirĩrĩirie tu rĩmwe maithori makaingĩha rĩmwe rĩrĩa andũ a thiritũ yakwa makanyamũka andũ a nyũmba yakwa makandiganĩria no ndetereire mwathani o ngirĩrĩirie rĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo na kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ na hĩndĩ ĩyo ndetereire mwathani ngirĩrĩirie rĩ nake Ngai akĩhũgũra ũthiũ wake nake akĩnjĩhũgũrĩra akĩndora andorire na tha akĩndora na ritho rĩna tha nyingĩ na hĩndĩ ĩrĩa ndorire tondũ Ngai ndararaga mũndũ akamũtiga ũguo angorire ndĩirima-inĩ rĩarĩ na mũtondo mũingĩ arĩa manaikara kũndũ kwĩna maaĩ arĩa manaikara kũndũ kwĩna itomboya arĩa manaikara kũndũ kwĩna mahuti maiyũrĩtwo nĩ maaĩ maingĩ ũngĩingĩria kũgũrũ gwaku nĩ gũtonyerera ũtonyagĩrĩra o ũrĩa ũrathiĩ ũkirĩrĩirie rĩ maũndũ makaritũha rĩ ũgathiĩ na mbere na gũtonyerera no Ngai akũrora na ritho rĩake rĩa tha akũrorire agĩkũgucia agĩkũruta itomboya-inĩ agĩkũruta kũu kwarĩ na thĩna agĩkũruta kũrĩa kwĩna maithori agĩkũruta akũgucĩtie na nĩ tondũ wa gũkũruta rĩ akĩmenya wauma wĩna ndoro akĩmenya wauma wĩna maithori akĩmenya wauma wĩna kĩeha koguo nĩ kũrĩ wĩra wabataranagia Ngai akũrutĩre rĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo na rĩrĩa akũrutire gĩtomboya-inĩ akũrutire ũiyũrĩtwo nĩ igunyũ akũrutire ũiyũrĩtwo nĩ kĩeha ona ndũrĩ na hinya tondũ itomboya-inĩ gũtirĩ irio ndũrĩ na hinya tondũ itomboya-inĩ gũtirĩ maguta ndũrĩ na hinya tondũ itomboya-inĩ gũtirĩ kĩndũ ũngĩona ndũrĩ na hinya tondũ itomboya-inĩ we mũtukanĩre no rĩrĩa Ngai akũgucirie itomboya-inĩ ũndũ wa mbere ũrĩa ekire nĩ gũgũthambia amenyire gũgũthambia ndoro ĩrĩa warĩ nayo na gũthambia kĩreka ũme ndagũthambirie agĩkũrũgamia hakuhĩ nĩ tondũ nĩoĩ no ũhue rĩngĩ nĩ tondũ nĩoĩ no ũcoke itomboya-inĩ akũrutire agĩkũrũgamia handũ haraihu na igũrũ akũrutire agĩkũrũgamia agĩcoka agĩgũthambia nĩgetha ndũgatindirũke ũgwe agĩkũruta agĩgũthambia nĩgetha ndũkanyororoke ũcoke rĩngĩ agũthambirie agĩkũrehe ihiga igũrũ akiuga ũyũ nĩ mwana wakwa nĩ niĩ ngwĩrorera rĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo Bwana asifiwe sana na hĩndĩ ĩrĩa akũrutire itomboya-inĩ agũthambia arekire ũme tondũ ndũngĩrũgamio ihiga-inĩ wage gũtindirũka rĩngĩ koguo agũthambirie agĩkũhura wega agĩkũhaka maguta agĩkũiga ihiga-inĩ igũrũ ihiga-inĩ igũrũ nĩ kuga atĩrĩrĩ mathĩna marĩa maragũthumbũraga akĩmatiga itomboya-inĩ maithori maku akĩmatiga itomboya-inĩ kĩeha gĩaku agĩgĩtiga itomboya-inĩ ng'aragu yaku akĩmĩtiga itomboya-inĩ rĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo itomboya rĩa mũtũrĩre kwahoteka we gũkorwo wĩ haha wĩ thĩinĩ wa itomboya ũrarigwo gwĩka atĩa warora na gũkũ ndũrona njĩra warora na gũkũ ndũrona njĩra no nĩ ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ itomboya-inĩ rĩu ũrĩ Ngai nĩ agũkũruta na to gũkũruta tu agũkũruta nĩ kũrĩ andũ ũmũthĩ mekũrutwo itomboya-inĩ rĩa ndwari nĩ kũrĩ andũ ũmũthĩ mekũrutwo itomboya-inĩ rĩa mathirĩ nĩ kũrĩ andũ ũmũthĩ mekũrutwo
acoke akoigĩrĩra ihiga igũrũ arĩa maronaga gũtirĩ kũndũ ũngĩthiĩ mwaranagia mũndũ ũrĩa nĩ ũrĩkũ arĩa maroragia kũrĩa tũraga mwaranagia mũndũ ũyũ nĩ ũrĩkũ kũrĩa andũ maratwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ na meitomboya-inĩ rĩa maithori nĩ mahĩtĩirio nĩ andũ arĩa mendete nĩ mahĩtĩirio nĩ aciari ao nĩ mahĩtĩirio nĩ andũ arĩa matindaga nao nĩ maturĩtio ngoro ciao mũno o nginya makaingĩra itomboya-inĩ mararigwo megwĩka atĩa nĩgetha maume kũrĩ meitomboya-inĩ rĩa kwaga kuohera. Bwana Yesu asifiwe. Twarora mũndũ ũguo kaigua tongĩkua nĩ tondũ wa maũndũ marĩa nagwĩka. Warora mũndũ ũguo kaigua tokũrĩra nĩ tondũ wa maũndũ marĩa nagwĩka. No ndoka gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ Jesu nĩ aroka gũkũruta itomboya-inĩ rĩu. God is coming to set you free and is going to set you free indeed. Biblia irauga atĩrĩrĩ, he put a new song in my mouth. Na kĩa kũnduta itomboya-inĩ athambia wega njĩhaka maguta anjĩkĩra nguo ĩngĩ ya riri anjĩkĩra nguo ĩtarĩ na gĩconokore agĩkĩra rwĩmbo rwerũ kanua-inĩ gakwa agĩkĩra rwĩmbo rwerũ kanua-inĩ gakwa agĩkĩra rwĩmbo rwa goci itomboya-inĩ gũtirĩ irio irĩagwo Ngai anduta itomboya-inĩ akĩhe gĩa kũrĩa itomboya-inĩ gũtirĩ nguo njega Ngai anduta itomboya-inĩ akĩhe nguo akenduta itomboya-inĩ rĩa kwaga ũiru akenduta itomboya-inĩ rĩa kwaga gũturagwo nĩ maũndũ marĩa andũ magwĩkaga. Bwana asifiwe sana. Na reke ndĩmwĩre okorwo nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩgũtũria thutha na maithori na guoya nĩ tondũ wa andũ ũrĩa maugaga igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Na thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ ũrabatara mũrata ũmwe tu akiona hĩndĩ ĩrĩa wĩna ruo na maithori nĩ akwĩraga tiga ũrimũ tondũ nĩ ũyũ wĩ itomboya-inĩ na itomboya-inĩ rĩtikaragwo mũno itomboya-inĩ rĩũgũka kũrutwo nĩ Ngai. Samueli wa mbere 17 Daudi akiuga atĩrĩrĩ gũkĩa na mbara nake Goliathũ akĩrũgama akiuga njetherai mũndũ ũmwe ũngĩhota kũhũrana na niĩ njetherai mũndũ ũmwe ũngĩhota kũhũrana na niĩ o nginya kĩnyarara ita rĩa Isiraeli. Na kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Daudi aiguire ũguo nĩ tondũ nĩ matwaranĩte na Ngai akĩmenya niĩ ndĩ gĩthaka-inĩ gĩthaka-inĩ nĩkuo moko makwa marutagĩrwo mbara gĩthaka-inĩ nĩkuo ndutagwo gwĩtigĩra Ngai gĩthaka-inĩ nĩkuo ndutagwo gweterera Ngai. Daudi atũmagwo akarĩithie ng'ondu cia ithe hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ageni mũciĩ. Daudi atũmagwo akarĩithie ng'ondu gũtarĩ na mũndũ ũramũrũmbũiya. Na kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa kũu akĩrĩithia rĩ nĩkuo atungagĩra nyĩmbo cia goci hĩndĩ ĩrĩa kũu akĩrĩithia rĩ nĩkuo amenyaga kwĩhoka Ngai. Na Biblia akauga atĩrĩrĩ rĩrĩa okire agĩkora Mufiristi akĩnyũrũria ita rĩa Isiraeli akera mũthamaki atĩrĩrĩ gĩthaka-inĩ ng'ondu cia baba hĩndĩ ĩrĩa cioka kũnyitwo rĩ ndĩcinyitaga kanua ngacigaganyũra hĩndĩ ĩrĩa ng'ondu cia baba cioka kũnyitwo rĩ ng'ang'anyũraga mũrũthi nĩ tondũ nĩ oethirie ĩmwe atĩ gĩthaka-inĩ nĩkuo arutagĩrwo kũina gĩthaka-inĩ nĩkuo arutagĩrwo mahoya gĩthaka-inĩ nĩkuo arutagĩrwo kwĩhinga gĩthaka-inĩ nĩkuo arutagĩrwo gwĩtigĩra na kwĩhoka Ngai. Ona wanyona ngerera ũmũthĩ tigana na niĩ ndĩ gĩthaka-inĩ tigana na niĩ nĩ ndĩramenya kũrũa gĩthaka-inĩ kĩu ndĩrĩ nĩkuo moko makwa mararutĩrwo mbara tiga gũthekerera ũmũthĩ nĩ tondũ ndĩ gĩthaka-inĩ wanyona nyihĩrĩirwo rĩ tigana na niĩ moko makwa nĩ mbara mararutwo moko makwa nĩ mbara mararutwo gĩthaka-inĩ kĩu kĩa wagire nĩkuo ndĩrarutĩrwo nĩ Ngai kũmwĩhoka nĩgetha ngamũtũgĩria rĩrĩa irio igoka. Rĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Na Daudi akauga atĩrĩrĩ gĩthaka-inĩ ndahũranaga na mĩrũthi na nduba na Ngai ũrĩa wandutire mĩrũthi-inĩ na nduba rĩ tathikĩrĩria Daudi. He spoke sarcastically. Tell your neighbor sarcastically.
nä kå rä thä ndä å rä rora thä na å cio wä naguo å nyarare å wä re niä mwaka wa 2021 må thuri wakwa nä akuire ngä rigwo nä atä angwä ka rä u wega thä na gaka kanini no ngå nyararire tondå Ngai wa 2021 nä okirie akä ndeithia Ngai wa 2020 kuma korona yoka nä we Ngai wakwa andå magakua makandiga andå makahingärwo manyåmba makandiga andå magatahwo makandiga rä u thä na å yå thikä rä ria ngwä re ndakå nyarara o ta å rä a Daudi anyararire Mufiristi å yå tarä må ruithie. Glory be to the name of Jesus. Daudi akiuga atä rä rä ngwenda kå rå wa na Mufiristi å yå wanyarara itarä a matu-inä kwanja ona ndamwä tire Mufiristi amwä tire Mufiristi å yå tarä må ruithie kwao nä Mufiristi Kihii tini ndarä handå ekä te atä a atwarä two na rä u nä å raimajini må ndå må gima å kä rå wa nakä o Ngai ona kä ngä korwo kä raihä te atä a ma no å rä kä gå tha Bwana siwe sana njiguaga rå me nä harä kiugo tangä meta ona å ngä korwo wä må rakaru atä a tondå ngä hetio mete aririkanaga ruo rå rä a iguire akarua guo na igå rå rå kauma ona å ngä korwo hana atä a tondå nä oä ruo rwa kå gimario nä Ngai. Bwana siwe sana gäthaka-inä kä u å rä nä kuo Ngai akå gimaragä gäthaka-inä kä u å rä nä kuo Ngai atwaranaga nawe na nä tondå nä å må Daudi angä ainå kirie kagondu kamwe hatarä tondå namba ä mwe nä anyarairwo nä ithe. That is a story for another day. Tondå nä anyarairwo nä ithe na nä kä o Bibilia ĩroria atä rä rä nä kä o hä ndä ä rä a maguta mokire gå itanä rä rio oririe atä rä rä nä harä nongä nä harä akiuga nä harä nogekå koguo na ithe ndetä kä tie biå nä kaå no tondå rä arä ihinda rä ake rä a gå teithio nä Ngai rä arä ihinda rä ake rä a gå teithio nä Ngai rä arä ihinda rä ake rä a gå teithio nä Ngai akä oria atä rä rä maguta maya nä marega gå itä ka nä tondå Ngai augä te nä wakuma mä thirimo-inä yaku rä nä kå rä na kangä Daudi akiuga atä rä rä nä nengerwo Mufiristi å tarä må ru na hä ndä ä rä a gokire kä o kä Ngai kiugaga na nä ndä roragä ra mwanake å cio tondå Bibilia yugaga he was a land karä kamwana kanini gatune koguo karä gathaka karä gatune hanini kwä må bä a karä gatune we na kä rekanä ro kä rauga atä rä rä nakuo gå gä etererwo gå tirä å ndå wekä kire nginya hä ndä ä rä a mwanake å cio akinyire ndä ciragio kire atwarithä tie må bara wake o må tugo wa ihä akuanä tie indo iria ciothe akuanä tie na gå kå no nä kå rä å ndå mwe matamenyaga atä rå cinä athire rå ruinä mwanake rå cinä athire må rä ithia wa mbå ri no gå gä tuka gå gå tuka må thamaki tondå Ngai nä acenjagia rågano rå cinä rwa å må thä no gå korwo å kire å kuä te ngoro no gä thaka-inä kä u rä Ngai nä aroka gwä ka å ndå mwerå no gå korwo nginya wä må hingä ra nyåmba no gå korwo ndå rä nginya na ciana å ratwara thukuru no nä getha wä gä re na må ciä waku rä Ngai no nginya akå hä tå kä rie gä thaka-inä no nginya arute moko maku mbara no nginya akå rute gwä na gweterera andå anyu no nginya akå rute gweterera andå arä a makoragwo marä hakuhä må no nawe no nginya gå tiga wä wiki na no nginya agå tiga nä getha kå rute mbara no nginya akå rute gå kwä hoka no nginya akå rute kå mwä hoka no nginya akå rute atä kwä na irio na ndå ngä rä a ti tondå wa gå korwo ndå rä nacio ti tondå wa gå korwo ndå rä nacio no kwä na irio no ndå ngä rä a nä tondå wa ngwatanä ro ä rä a må rä na Jesu må rå wa Ngai. Glory be to the name of Jesus. rå cinä akerwo aumagarie mbå ri cia ithe o rä a kå hana må tugo no nä kå rä å ndå mwe nyå mba ä yo atamenyete atä å må thä nä guo må thenya wa kå ririkanwo ndå rabatara mä thenya ä rä kuma kwä Ngai å rabatara å mwe tu å rabatara Ngai arie kiugo kä mwe tu nake må ndå å yå agä å ka
ena uru moinge mono akenyararaga mbare ya Isiraeli gutiabataraga methenya ere na gutiabataraga gukirio gwake muthenya ere kwabataraga tu oke muthenya omwe atume ndungata yake uria toire githaka-ini arutagwo ni Ngai aigue ni anyarara Ngai wake ona ndamakagio ni Ngai wa andu acio angi amakagio ni Ngai wake akeyuria terere mundu uyu taratambura Ngai uria ndungatagira ri mundu uyu taratambura Ngai uria uheaga hinya no hoti wa kugaganyura miruthi tonua ri mundu uyu ni mundu mukigu akimera ni ndekererio mundu ucio ni ndekererio Mufiristi ucio tari muruithia ni ndekererio ucio wanyarara itari ya Isiraeli ndoka gukwira muthenya wa umuthi we urandora ukona ndi mundu muhinyerereku muno we urarora mundu uyu ungi ukona ni muhinyerereku tondu hwaini arahingeirwo nyumba tondu ira ndanaria kendo prepare yourself tondu ucio ni aguka gukomborithia nyumba weharirie muno ni tondu ndairia itari na ciana Ngai ni aragarurania maundu Ngai ni aragarurania maundu na mbegu ya mwana ni kuingera na mutumia ucio ndagwetwo thata ringi mutumia ucio ni agwetwo nyina wa ruriri yakenduta itomboya-ini na gekira rwimbo rweru thiini wa kanua gakwa until you persevere in the slimy pit Ngai ndagakwikira kanua-ini gaku rwimbo rweru no nginya ukiriririe itomboya-ini no nginya ukiriririe training-ini iri ori muthuri murata wakwa ni mujeshi npokiaragia muno ngamuria training ya jeshi uria koragwe hana na ni anjirire ciugo igire tu akenjira keti ni ngwenda gukwira training ya muthigari wa jeshi tio training ya muthigari wa kanjo bwana asifiwe sana training ya muthigari wa kanjo aturainagwo o kahora na niki atakoragwo nginya na matharaita tondu ehokagirwo itora rimwe tu taria guku Kiambu bwana asifiwe sana no training ya mujeshi ajiraga mathiaga makuite bagi yiyurite irio tondu na ndoi magacoka kuu ringi marieri ajirire koragwo akuite iratu akenjira mageraga mai-ini mageraga itomboya-ini matiethambaga mageragira mai-ini mariku nginya iratu ciao ikagia igunyo cietagwo igagu na ndangiruta kiratu kiu ni tondu ni kuri kindu eroreire nake training yake athira ehokagirwo bururi glory be to the name of Jesus we niki urenda kwihokerwo ke utungatiri wanyu mwamona ikarire giti giki githaka uguo ni kuri training yagereire ni kuri bara rwite we atangihota kurwa ni kuri bara rwite itomboya-ini akirereirie akaga kuruta nguo cio akareo ni igunyo akareo ni igago agakirereria nigetha hokerwo kigongona ta giki githaka uguo retwa ria Jesu riheo goci na kiagikira kanua-ini gakwa rwimbo rweru ruogoci bwana asifiwe sana riu ni ihinda rianyu ria kuheo rwimbo ruogoci bwana asifiwe sana hindi ria corona yokire it's my testimony hindi ria corona yokire ni twarigirwo ithuothe kuria tuguthie mawira maitu makihingwo kuria twathiaga gukihingwo aini tukihingirwo gwa guthie gutire magongona gutire undu twekaga na tukirigwo niko tuguthie na hindi yo nirio ndaguthirwo bara iria njugaga nie ndire ndona bara tayo mutungatiri nie ndaguthirwo bara international kaithio ucio muriganitie mwire international nie ndacabirio radio-ini cia thi ng'ima bwana asifiwe sana atitho yakwa irajambia ni my sister uria tuciaranirwo nake ngeringwo woi ngeringwo Ngai ndarigagwo ni ngokira nie Ngai thimo ikahorwo kuma Spain ndio mafia Spain ni nako thimo ikahorwo kuma ko ndio ene nako ngera Ngai riu no unyitire
tondu arega kunyita ni nguthira Ngai. No mwaka wa 2020 riria andu maugaga nikuo kwari na thina muno, that is when I touched money. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ibuku nyandikite ri ni ibuku riakwa. This is my book. This is my life experience. Life. Uga life. Bwana asifiwe sana. Ndahikire na miaka 13, miaka 22. Ngeni na miaka 22 ngeigatwo riria ire tu makoragwo cukuru nie ni ndahikite riria mahikaga ngeigatwo. Riria mekaga ati riria makoragwo cukuru ni ndahikite. Na riria mahikaga ni ndekite atia njui mathina maria mothe monagwo guku. Bwana asifiwe sana. Na muthenya umwe Ngai akinjira njire andu ni kuri Ngai ucenjagia rugano rwa mundu. Raga mutungatiri wanyu nie nete miaka 10 kuma riria ndagurire gicicio ndirorage. Kwirora uguo gicicio ini ndugame ngagaruruka. Ngono ngaikara. Na ndikere moru. Ni ndikere moru. Tiare matamenya kaga na kuria marathie ndathi na guko ni ukumenya ona ngicoka no ukumenya ni gucoka ndiracoka tondu Ngai ni akawa mundu we neno ni bidii yakwa. Ana spefana ni tomboya ini na ni ndaririre muno njire to nginya ibuku riri riakwa ni poemu tigana no cio ni poemu andike maya Ngai na kwandika ibuku ndaninire mwaka ngiandika ibuku riri urona riri ukandika endetaga kwira haha wicokerete na hindo ni page cigana 5. Bwana asifiwe sana. No ni tondu Ngai ni acenjagia ritwa ria mundu, ni tondu Ngai ni acenjagia ritwa ria kunyararwo agakuhumba riri. Mwaka ucio niguo ndendia mabuku maria maingi muno. Ongo ni kuri kindu ndegira mwaka wa 2020. Kiria shaitani areciritie nikie kuhuthira gukunina, Ngai agakihuthira gukwambararia. Bwana asifiwe sana. Kiria shaitani areciritie nikie gukunina nakio, Ngai agakihuthira agakwambararia. Na Ngai akuruta itomboya-ini ndakurutaga agagutiga uguo. Bwana asifiwe sana. Ngai andutira itomboya-ini. Wetagwo ki? Season. Kimera kia ibuku gia thira. Rocio ngiumwira kimera kia ibuku gia thira. Kimera gia ibuku gia katia. Ngai akihe muthuri. Kimera gia ki? Kimera gia ibuku gia thira. Ngai akihe ki? Oho magicoka makiugana ni wa Facebook ona agahikio ni mundu agake. Rocio ngiumwira we higa-ine iguru gutire mundu ngirigithia ndarakuona. Bwana asifiwe sana. Na ngikohiki uria nderirĩirie kuma riria ndaciarirwo. Na niwe wari MC achachicetie Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ni tondu waigera ciothe tugeragerio nginya riria ritweka kindu kiria gikinyanĩire ni Ngai. Ngai ndatiganaga nawe ona ndarĩkanĩtie nawe tondu arareta gũkũnengera mataifa akona ndarĩkĩtie nawe. Ngai akĩnjũragĩra mũthuri. Tigai kũndora na tha. Ndirenda kũiguĩrwo tha. Ndirenda kũiguĩrwo tha. Bwana asifiwe sana. Na riria mũragire gũgĩtuka. Bwana asifiwe sana. Ndeharirie guthie Canada, muthuri wakwa agĩũka mweri 8 akuire mweri 3. Tigai kũnjiguĩra tha. Tondu tha cianyu itingĩnjigana itire iria cia Ngai nĩcio ciganaga mũndũ. Bwana asifiwe sana. Gũgĩtuka na riria gwatukire nĩ ũkwendaga kũnyanĩka mũtungati.
meciria makwa magitharuka mo ero cionge meciria ni matharukaga tondu wa gukoro uri oruruine uri ogithakaine ugithondekwo ni Ngai uri ogithakaine ukigemio ni Ngai uri ogithakaine nigetha utuike kiria urenda Ngai arenda utuike matharuka meciria mothe kiria giatigarire ni mutungatiri wanyu ndaugire ndire kindu kingi ndirenda nenjeterwo Mwangi Sakayo ciahoragwo ta kundu kurahia akinyire gwakwa thaa 2 cia utuku akinjira ni ndoka and he spoke life into my life adorire ogwa kiono uyu gutiri undu ungi ingimwira akinjira mwana witu witurire na thayo Bwana asifiwe sana tika rugendo kahuthu na ndungata cia Ngai tigeragirio kaundu kahuthu no nginya muthenya wa umuthi tondu Ngai ni njokeirie kiria ndendaga kiria ndatoire ndiriragiria Ngai akihia uhiki mwega gutire mundu unginjira ati Ngai ndacokagia mahoya nobody can tell me that Ngai ni acokagia mahoya in and out of season. Which season are you today? Kiariria muturire wakwa kinjira tura na ngimwehitha muno ngimwehitha gicoka ngeigua ni kururire riu pio ona ndingihota kuohera ndakuwete ngakuwa nginya gikuo kiene ndoragia gikuo giki nduri hakiri gikuo we nduri hakiri ugiguira atia muthuri mieri 11 tu ona niku ona swe sana kedige kugogo ona swe sana mieri 11 tu ona gukire kaundu ngiririkana Ngai 11 tu na ndoraga nyumba yaku ngutungataga Ngai andu mandora makauga tukwenda Ngai wa keti andu mandora makeitania na Ngai wakwa ngimwira Ngai ni wa njonora muthenya umwe ngiuka uguo ngiuka ngikara haria haha hahe muthuri mutungatiri wanyu mundu uyu handu hakunyumiriria anjirire wewe akigoma ngirigwo ni kunguthiaga ngirigwo Ngai ndoka niki no arikia kunguma akinjariria ciugo cia Ngai na kuma muthenya ucio Ngai agikira rwimbo ruogoci thani wa kanua gako Ngai agikira rwimbo ruogoci thani wa kanua gako rita ria mbere ria keri ngathie mbase ria gatatu ngathie mbase ngaimwo ria kana ni gwitwo ndiretirwo dinathi ni gwitwo ndiretirwo tondu Ngai uri ukoragwo thiini wa embassy niwe Ngai uri tutungatagira wona ugikuruma ona wathi wona ni uguire na we itomboya-ini wathi wona nduri na hinya nduri na gia kuria itomboya-ini we kuruma tu we thie tu kuruma tu okoro ni gukuruma kirita tu okoro ni gukirita ni tondu we itomboya-ini kou nikuo moko maku mararutirwo mbara githaka-ini kou nikio Ngai arakurutira kumwihoka nikuo arakuririkania ati ni akwendete nikuo arakuririkaniria atiriri thina yothe na indo iria ciekuo ni ciakwa na wewe mwana wakwa itomboya-ini ritituragwo Ngai akurute gukwambararia akoige ihiga-ini urianire na thamaki Ngai akuruta itomboya-ini egukwambararia Ngai akuruta itomboya-ini egugutiga uguo egwikira rwimbo rwa ruthaini wa kanua gaku thiini wa ritwa ria Jesu we urona totigitwo we wikie haini wewe maithori-ini giririria tu heka yogoci heka irwimbo moinere tu
nĩ tondũ nĩegũka. Ngai aikaraga ũgooci-inĩ wa andũ ake. Nĩegũka akũruta itomboya-inĩ arĩa me itomboya-inĩ rĩa macira. Ngai nĩegũka nĩegũkũruta arĩa me itomboya-inĩ rĩa kwaga, arĩa me itomboya-inĩ rĩa gũtigwo, arĩa me itomboya-inĩ rĩa kũmenwo, arĩa me itomboya-inĩ rĩa nginya gũkonwo indo ciao. Ngai witũ nĩaroka na akũruta itomboya-inĩ. Twagũkũririkana egũkũririkana. Egwĩkĩra rwĩmbo rwerũ rwa ũgooci thĩinĩ wa kanua gaku. Aba watu akoina ũrĩinaga rwĩmbo rwa ũgooci. Wathiĩ mbere ya andũ makona wĩ mũthaka. Wathiĩ mbere ya andũ makona wĩ na riri. Na rekai ndĩmwĩre ũndũ ũmwe, ndũkanetĩkĩre kũrehwo thĩ nĩ thũ ciaku. Bwana asifiwe sana. Gĩkeno kĩrĩa Saitani akenire hĩndĩ ĩrĩa Jesu oragirwo na agĩkua, akenire agĩciria nĩ athira. No nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe atamenyete, atĩ gũkua kwa Jesu Kristo kwarĩ kwa kũmũnina hinya na kũnina gĩtheko gĩake. Bwana asifiwe sana. Thũ ciakwa mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ mũranjigĩte thĩ ira, nĩ mũranyararĩte ira, nĩ mũranyũrũrĩtie ira, nĩ mũranjarĩrĩire ira. No mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩahete rwĩmbo rwerũ. Ngai nĩahete rwĩmbo rwa ũgooci. Nĩ mũkũrigwo ndoka atĩa nĩ tondũ wa rĩrĩ. Ngai nĩahete rwĩmbo rwerũ. Ngai nĩahete rwĩmbo rwerũ nĩ tondũ nĩandutĩte itomboya-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na warutwo itomboya-inĩ. Your life will never, ever, ever be the same again. Nĩ ũrĩiguaga mũndũ akĩnyarara Ngai waku, ũgokĩra wĩna ruo rũingĩ mũno, kamwĩra nĩ ngwenda kũhũrana na Mufiristi ũtarĩ mũruithie, with all the confidence, tondũ Ngai wa gũkũruta itomboya-inĩ. Tukutendereza Yesu mwana wa ndiwa, menisafisha. Hallelujah kwa oh tukufu. Hallelujah sifa kwa mwana kondoo. Damu hii imenisafisha. Utukufu kwake, utukufu. Hallelujah sifa kwa mwana kondoo. Damu hii imenisafisha. Utukufu kwa Yesu. You're there. Ujapatiana maisha yako kwa Yesu Kristo. Ngai ndangĩkũruta itomboya-inĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa mũrĩmenyana nake. Oh yes. Ngai ndangĩkũhe rwĩmbo rwa ũgooci nginya hĩndĩ ĩrĩa mũrĩgĩa ndũgũ nake. Wĩ hau na ndũmenyanĩte na Jesu mũrũ wa Ngai. Ĩtĩkĩra tu kũmũnengera mũtũrĩre waku. Ona arĩa maratwĩrorera online, Ngai ũyũ ũcenjagia rũgano, ndangĩrũcenjia mũtarĩ na ngwatanĩro. Ngai ũyũ ũcenjagĩria mũndũ rũgano rwake. Ngai ũyũ ũhukagia maithori. Ngai ũyũ ũhukagia kĩnyararo, ndangĩkĩhukia mũtarĩ ngwatanĩro nake. Wĩ hau na no wende kũnengera Jesu mũtũrĩre waku. Mbaragia guoko gwaku nĩgetha tũhoe nawe. Wĩ hau tu na no wende kũnengera Jesu mũtũrĩre waku. Kĩheo kĩrĩa kĩnene mũno ũngĩhewe, kĩheo kĩrĩa kĩnene mũno ũngĩkorwo nakĩo we mwene, nĩ kũmenyana na Jesu ũrĩa wagũkwĩrĩire. Nĩgetha ona wĩ itomboya-inĩ ũriugaga Jesu nĩ ngwendete, nĩ ndĩramenya ũtukũ no wa kahinda kanini, nakuo rũcinĩ gwakĩa ine rwĩmbo rwa ũgooci. Hallelujah. Mwaminifu Yesu.
mwadanire etekera gotoruta itombo yainere Ngai kule meitombo yainere mathire Ngai marari wa kule megothie. Yes, Jesus. Ithe Jesu ndwarehire mathire maito mothe Calvary Ngai gutire thire watutigiirie Ngai kule mokire ngoro cuna nĩ tondũ wa mĩrimũ. Oh, shekelelele bosata. Shialalala bosendelelele bosia. Kelelele bosendelelele bosia. Mwadhani etekera gotoruta itombo yainere ya thoni Ngai. Nĩguo Jehova. Itombo yainere ya gũconoka mwathani torute tu Ngai. Yes, Jesus. Ngai tũngĩgũtungata atĩa tũtarĩ na thayũ mwathani. Kule mageta thayo nginya nĩ kwaga mawĩra Jesu mũrũ wa Ngai. Ithe to ũhote kũmaruta itombo yainere Ngai tondũ nĩ ũhotaga. Kule maitombo yainere nginya rĩa kũhingĩrwo manyũmba mao Ngai. Macũthĩrĩria gũtirĩ handũ ona hamwe mangĩona ũteithio nĩ ũrĩa kũritũhire Ngai. Ithe tiwe ũkoragwo kuo ira na ũmũthĩ na rũciũ na tene na tene. Wewe kaga maũndũ magatũmakia tene Ngai-rĩ. Wewe kagĩra maithe maitũ maũndũ makamamakia Ngai-rĩ. Ngai ndũrĩ wacenjia. Ngai wa Hana, Ngai wa Sara, ona rĩu no ũhingũraga nda cia andũ aku. Ngai wa Daudi, ona rĩu no ũrũagĩra andũ aku mbara. Oh Lord, we worship you. We worship you, Jesus. We Ngai wanatũkĩria mũiyũro-inĩ wa maaĩ ũkagĩria maaĩ mau matũrindanie. We Ngai wanareka tũgerere mwaki-inĩ tũkaga kũnunga ndogo-rĩ. Yes, Jesus. Ithe towe wĩkuo Ngai wa Shadraka, Meshach na Abednego. Ngai wa Danieli ũrĩa ũtumaga mĩrũũthi tũnua. Ũhoti waku ndũrĩ wathira nginya ũmũthĩ. Ngai ũhoti waku ndũrĩ wathira nginya ũmũthĩ. Tũruta itombo yainĩ nĩgetha twĩthiĩre na thayũ tũgakũgoce. Tũruta itombo yainĩ nĩgetha twĩthiĩre na thayũ tũgakũgoce Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Yes, Jesus. Ngai mũndũ wothe woka gũkũ akwĩhokeire kuona kĩama. Hũthĩra ndungata yaku Ngai. Ũyũ wethuurĩire gatagatĩ-inĩ kaingĩ mwathani. Ũyũ watuire mũgũthaini Jesu mũrũ wa Ngai. Nĩtũkũmũririkana tu. Ona mũthenya wa Sunday githĩ tũkũmũririkana tu. Na nĩgetha ona gĩitĩrĩrio maguta igũrũ rĩhingũke rĩarie. Mwathani nĩtwagũtĩĩa. Twagũtĩĩa Ngai. Thank you Ngai tondũ wa Thank you, Jesus. Thank you tondũ wa gũtũhe. Thank you, Lord. Tũcerere na njĩra ya mwanya nĩtwagũthaitha. Tũteithie Ngai tondũ nĩ ihinda rĩa gũtũteithia. Nĩtũnyararĩtwo kahinda kanene Ngai tũteithie tu Ngai. Tũteithie nĩgetha Ngai witũ ona thũ citũ imenye nĩ kũrĩ Ngai. Ũrĩa tũtungatagĩra na nĩ mũigua. Tũrekere Mwathani nĩgetha ndũgakore ũndũ ũngĩgirio tũteithie. Tũrekere tu Jesu nĩgetha ndũgakore ũndũ ũngĩgirio tũteithie Mwathani. Kũrĩ maratwĩrorera Mwathani ona ng'enda-inĩ citũ Ngai. Yes, Jesus. Amwe nginya kũrĩa marutaga mawĩra nĩ mahinyĩrĩirio mũno. Amwe Ngai kũrĩa marutaga mawĩra nĩ magĩte thayũ. Githĩ to kiugo kĩmwe tu ũngĩtũma magĩe na thayũ. Mwathani magitĩre. Mwathani magitĩre Ngai twagũthaitha. Arĩa manarũgama na ministry no Ngai kuma kũndũ mĩena ĩrĩa yumaga rũhuho. Mwathani maririkane tu na ũndũ ũmwe mekĩre. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Thank you, Jesus. Tũteithie nĩ twagũthaitha tondũ wĩ Ngai. Yes, Lord. We ndũcenjagia. Nĩguo Ngai. Wĩ Ngai na wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Yes, Jesus. Twagũtĩĩa na twakwenda mũno Mwathani. Thank you, Lord. Ririkane Ngai. Yes, Jesus. Kuma kanua-inĩ gaku naguo thĩna witũ ũthire. Nĩguo Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Amen. Bless you. Bless you, Lord. Honor you. Yes, Jesus. The name of God the Father. Yes. The Son. The Holy Spirit we pray. Amen. Hallelujah.
waweza Mwokozi. Amina. Amen. My Father, my Lord. Oh yes, Rabbi. It is written in your words, O Lord. Dear my Father. Whoever will honor a prophet, Dear Jehovah Jireh, that prophet will speak a word and it will be a blessing. oh yes, Father. Keti anatea utugata wakwa. Nĩguo Ngai witũ. Anatea uria Ngai we munene thiini wakwa. Nĩguo kĩgongona gĩa tha. Anatea uria wanahanyukia na ukandwara muno. Nĩguo Rabbi. Anakorwo atete uria Ngai wakwa wikaga maundu manene. Oh yes, Father. Yomothe namurugamia kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Dear Jehovah Jireh. Naria ibindi ĩrĩa ũhanyũkagia mũndũ nayo. Dear Rabbi, my Father. Ũmũhanyũkia ũmũtware kĩrathimo-inĩ gĩake. Dear Jehovah Jireh. We Ngai ũgiranagia mahithori. My Father, my Lord. We Ngai ũtũmaga mũndũ atĩke. Oh yes, Abba Father. Ũtũmaga mũndũ agacĩre. Dear Mungu wetu. Ũtũmaga mũndũ athereme. Dear Jehovah. Othe ndatamũka ciugo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Dear Rabbi. Arathima ndungata yaku mware waku. Tika jina la Yesu. Tekera kũmũrathima na athiĩ atũre na thayũ. Tia jina la Yesu. Tekera kũmũrathima na athiĩ agathereme. Tia damu ya Yesu. Tekera kũmũrathima na athiĩ akanenehe. Oh yes, Father. Arohingũkĩrwo nĩ matũũra na mabũrũri. Kupitia hii madhabahu. Arohingũkĩrwo nĩ matũũra na mabũrũri. Dear Jehovah Jireh. Arohingũkĩrwo nĩ ũtonga wa mbeca. Dear Mungu wetu. Arohingũkĩrwo nĩ akaunti yaku mũthamaki. Dear Jehovah Jireh. Ũretekera kũmũrathima. Oh my Father, my Lord. Ũretekera kũmũrathima. Dear Jehovah Jireh. Ũrokinyithia magũrũ make. Tika jina la Yesu. Thĩinĩ wa kĩrathimo gĩaku. Dear my Father. Ũrokinyithia magũrũ make. Oh yes, Rabbi. Thĩinĩ wa kĩrathimo gĩaku. Katika jina la Yesu. Ũkinyithia magũrũ make kĩgongona-inĩ Oh yes, gĩkĩ. Redeemer. Etĩkĩra kũruta iratũ makinya kĩgongona. Yes, Father. Magũrũ make nĩgamarĩrĩria. Dear Rabbi. Amathĩrĩria kĩrathimo. Dear Jehovah. Akiumagara nĩ mũrathime. Oh yes, Father. Akĩhũndũka nĩ mũrathime. Dear Rabbi. We Ngai wa kĩgongona. Oh yes, my Father. Ũhithe ũhitho-inĩ waku. Dear Jehovah Ũrĩa Jireh. ũhithaga ndungata ciaku. Dear Rabbi. Ũtũme agacĩre rĩngĩ. Katika jina la Yesu. Agacĩre rĩngĩ. Katika jina la Yesu. Agacĩre rĩngĩ. Katika jina la Yesu. Agacĩre rĩngĩ Bwana. Jesus, my Lord. Agacĩre rĩngĩ Bwana. Dear damu ya Yesu. Nĩnjũĩ ũrĩa wĩkaga. Dear Rabbi. Nĩnjũĩ ũhoti waku. Oh yes, Father. Nĩnjũĩ hinya waku. Dear Rabbi. Kuonania hinya waku. Oh yes, Father. Katika jina la Yesu. We mũhũmũki waku wothe. Oh yes, my Father, my Lord. Kĩgongona gĩkĩ kĩrohũmũka hinya thĩinĩ wa mũtũũrĩre wake. Dear Redeemer, Father. Kũrĩa guothe arĩthiaga. Oh yes, Abba Father. Makinya make magitagĩrwo nĩ kĩgongona gĩkĩ. Dear Jehovah Jireh. Ndamũcarithania na kĩgongona gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Dear my Father, my Lord. Kũrĩa guothe agathiĩ kĩgongona kĩmũgitagĩre. Dear my Lord. Kũrĩa guothe agathiĩ kĩgongona Oh kĩmwaragĩre. yes, Abba Father. Kũrĩa agathiĩ kĩgongona kĩmũtongoragia. Dear Mungu wetu na Baba Kũrĩa yetu. agathiĩ kĩgongona kĩmũgitagĩre thuna wake. Dear Rabbi. Na kana uone ũru thutha kana mbere. Katika jina la Yesu. Ũgitagĩre na kĩgongona gĩkĩ. Dear Master Rabbi. Tongoragia na kĩgongona gĩkĩ. Dear Redeemer, Father. Tongoragia na kĩgongona gĩkĩ. Katika jina la Yesu. Ona gĩkĩ kĩrokũrathima. Katika jina la Yesu. Ona gĩkĩ kĩrokũrathima. Katika jina la Yesu. Ona gĩkĩ kĩrotuĩka ibuku. Dear damu ya Yesu. In Jesus' mighty name. Oh yes, Father. Ngai wakwa mũrathime. Dear Rabbi. Amũrathima Ngai. Him, Rabbi, my Father. Oh Redeemer, Father. Ndamũgaĩra hinya wa kĩgongona gĩkĩ. Amina. Ũmũtũũragie. Amina. Ũmũtongoragie. Amen. Ũiguage. Amen. Ũmũrathime. Amina. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe. Amen. Rĩa Ngai Mwana. Amina. Rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndamũrathime. Amina. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amina. Amen. Waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe
kwamba Mungu anaweza kukutoa katika mahali umekwama. Oh yes. Na kusimamisha katika jiwe. Amen. Bala utaweza kusimama kwa usajili. Amen. Jasiri yule Bwana atakuweka katika miguu yako. Yes. Amina. Utaweza kukusimamisha. Amen. Na hautapata shida tena. Amina. Na ukoro itongo ya ine. Oh yes. Na ukile kigongona ine giki. Amina. Oya guoko iguru guo. Oya guoko thĩ. Iraka ya kuririkane. Iraka ya kuririkane muthenya wa ũmũthĩ. Iraka ya kũrũgamia kiga igũrũ. Iraka ya gũtongoria muthenya wa ũmũthĩ. Iraka